Makĩhinga mawĩra mao hwaĩ wa ira, marainũkire moĩ wega atĩ rũcinĩ gwathererũka makaroka mawĩra-inĩ mao. Mararara mena mwĩhoko atĩ rũciũ makĩringa karĩngĩti o mũndũ akaroka gatonyo-inĩ gake. No ũguo tiguo kũraire na ona ũguo tiguo gũkĩire. Ene nduka ici haha Kabati Jua Kali marokĩririo nĩ mbu na mwaki mũnene ũrĩa ũratuire mwĩhoko wao mũhu. Mwaki ũcio ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo nĩ ũmatigĩire hathara ya makiri ma mbeca na gĩtangĩko gĩa kwĩyũrĩria rũciũ na matukũ megũka nĩ ha mageta haitũ wĩra-inĩ. Kĩndũ thaa 9 ũguo nĩguo hũrĩirwo thimũ nderwo harĩa tweragĩria makara nĩ harakana mwaki. Ndoka ndakora mwaki nĩma nĩ wakanĩte na nyũmba ciothe iria ciĩ haha nĩ ciĩhĩte ciothe. Twanjirie kũhoria na haima na ngari ya thima moto yũkire kũhoria. Ĩĩ na akĩhoria na niĩ nĩ ngũgĩraga maĩ na ngari ĩrĩa yakwa tũgoka tũgateithania nao kũhoria. O magĩtangĩkaga meciria nĩ morotete waya cia thitima iria marauga itũrĩte icuhĩte igũrũ cia nduka ciao itekũrũmbũiyo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kabati Jua Kali, njĩtagwo Ken wa Kũraya.